na turenda ikereka riu ringi tuone uri angika ni gucoka but in the meantime reke ndikie na ageni me haha no we ndenda we wike uririkane njira huthu ya guthaka cheza sita kuya namba ciaku cia munyaka 6 ugacithombochania we uri ukwenda ugacituma thiini wa SMS number 24224 SMS number 24224 ni ho gwikira namba ciaku cia munyaka maundu maku magaikara me chonjo tondu cingihana na ciothe namba icio ihana na ciothe ungihurira ukira waigire na maita 5,000 for example ungeigira ciringi gibao uhurira na 5,000 icio mbeca ucio mwana gutonga we ndenda we yumie ta kahuno ka ndego ndugetikire gukua ngoro kahuno ka ndego ngwira ni ndego ya kawaida no ndiheaga. All right, thank you. Mambo iko sawa. Niana kio itarikia tondu Ngai ndatiagira andu maundu rucini rwa umuthe Ngai no atue riu ene we kurathima. Asante sana mundu gwetwo mheshimiwa kwa Ibori. Asante sana mundu gwetwo mheshimiwa Gathoni wa Mushoba. Asante sana mulisimama kidete. God bless you, long life. Na bururi ni mwega guku tauni ni kwega no nyende ko ni kwenda kumagara uka guku Nairobi uka uko hore biashara. All right, thank you so much. Now ririkane ate nige kunyiti ogani we mwiroreri wa Kameme TV leo turenda guthie nginya turikie thainya. Asante sana, God bless you. Nyambura ona ne he andu manyandikira message majira Nyambura ne ahene namba ya anko tumuhurire. All right, no nyende mundu gwitwa Chalo tondu Nyambura na hau thutha ri uthie nyandikirwo namba ya anko haha njugaga ni wega guthikiriria tondu tabarire no ni yanyu ndatiguo ndikwenda nie kuhana ta andu aria marehureire andu githuri na tabarire no ni yao mundu gwitwo Stacy ndatiguo na manyandikira manjira atiri call that uncle atuhe uhoro riu ndira kuhurira uncle tuigue nake uria agukiuga tikane gukia thimu. All right, thank you. Niguo tumenye Nyambura muciari wake no na uhoro ucio ni watuma andu manyitwo ni gitunguru muno. He mundu wanjira aima mugunda na gitunguru ni kiamuigira muno maitho ungiona nginya ndereba ikigirwo ni gitunguru ti kwega. All right, riu ri ndera we banga na ihenya na rona rwatherera hore star 466 hash star 466 hash ukunengerwo box ithatha to choose only one box maundu maku magaikara makiri chonjo njetereire namba jetereire namba ya anko wa Nyambura tumenye ni atia Kenya bejaria na mundu gwitwo Kariuki tumenye Kariuki nake achagura number what. All right, na guko guthiete na mbere wega muno na ni joy next week ni ngakorwo ngiandika namba ni gwandikero. All right, thank you. Hello Mr. Kariuki we mwega? Ndi mwega muno. Uyu ni manyari wa kuhurira thimu ii wiku? Ndi mwena wa Kayole. We mwena wa Kayole? All right, ni uguthakite star 466 hash. Ni gwigirite star 466 hash. Na ndacagura box number 5. Box number 5 akuhe mbia cigana? Ya ngiri igana ria 44. Igana ria 44. No ni uguthakangite maita maigi? Ni geretie maita kadhaa we. Urutaga wira uriku? Guku njogaga micongo. Mbeca urenda gwika atia nacio? Riu niguiga kawira kega riu hote kwendia indo ciakwa wega riu. All right, thank you, congratulations. Cio ti mbeca nini no kuri ona 200,000 350 ndikwenda kuengerera thie na mbere and congratulations. No nginya nyenderere guthaka. All right, thank you. Aya ucio ajira athondekaga micongo area carvings riu ko ndejo ndukumenya ni kiu micongo ni carvings ni cio riu kwaga conga njogu uguo iria wonaga githondekwo na Ngai amurathime na mwike wega. All right, wedera hore star 466 hash choose one box mundu maku maikara makiri chonjo. Pastor Muriithi wa the Ark Church Umoja 3, asante sana wajira we jajo
Shadi orajira we chonjo. Shadi Mokurino orajira we chonjo. Asanti sana. Alex Jami Pishori Rice ati Stacy de Moria tere dageto ko lete fu. Anyatike haro network ni rora. Sawa. Unaidino gwetole kwira network ni. Gadomera ka message ati goku mwea ndira etetokana na nduthi ona ithu network ni ora. Sindio? All right, tuthi mwena uri ungi riu ri uhoro wanyu mukujirete muretha Stephen Wanjohi. Ucio ni mwana waku? Ni mwana wakwa. Na ni weithe wa mwanake uyu? Na ni weithe wa mwanake uyu. Nake Mwangi ni anyina mwena uyu kana? Yeah. Nake mwiritu wi haha? Ni manyina umwe na mwanake ucio. Ni anyina umwe na mwana. Mumite ku? Kianjege. Kianjege ni Kirinyaga? Ni Kirinyaga. Ni ndakeigua uguo. Riu ri karibuni sana gukwa Kameme. Riu ri mundu gwitwo njireta Mwangi Wanjohi. Wanjohi ri orire ri na miaka 10 kumora. Tiga tutimenya muthenya ndiririkana muthenya uri uri. Tutwe ni miaka 10. Ni miaka 10 ni njuwe uguo. Ni mwaka wa 2014 kana. Ni muraririkana. Sister ya Mwangi. Ni muraririkana. All right, ni 2014. Bisha mwenayo? Bisha shiro ya. Ni gweda bisha we haruka thini wa screen ya Kameme TV right now. Screen ya Kameme TV. Tumine mundu utamenya oro. Tukwendaga namba ya riri. Ya Nyambura. Ya nko wa Mwangi tuhure thimu. No agikorwo Nyambura ni athii? Ya seka kwa na kansara. Ndagathii. Aya, turenda namba ya anko wa Mwangi nayo hau. Atkendemigere. All right. Riu ri na Wanjira orire okire na guku Nairobi kuma muci na kuma hingo tutire twamona ringi na nginya muthi ndarionekana ndarioneka. All right, turenda mundu ugwitwo Mwangi ti Mwangi Stephen Wanjohi. Stephen Wanjohi. Stephen Wanjohi uria worire 2014 mwana wake ha sister yake ha na ithe ha. Riu ri ni orite ringi ni ariora ndariora na ndari handu akoragwo na gathina ona kamwe ka mwiri asha kameciria asha ndenda mwaranirie nake mwira Mwangi ni baba wanyu ndi guku kuria guothe ungikorwo ri wiyumerie gitumi kiria kiothe kingikorwo giatumire ure tiga kumaka coka mucii no ngawe na uru nake ndire na uru nake tamwaririe na Stephen Wanjohi no njuge ucoke na mucii na kiria giothe kingikorwo giakurakaririe gutiri undu moru ona umwe coka mucii tondu ciana ciaku ni irakwenda mutumia ni arakwenda ona maitu mwenyewe koguo coka na mucii tondu ona yo sister tunake ha na ndugaikare. Sister ya mundu witwo Stephen Wanjohi tariria your brother. Stephen Wanjohi migwe ni niyo sister yaku Mase Wanjiko. No uririkane wendo uria twendanite naguo no na ugithi ndwanjirire na riu ningukwira haria ungikorwo uri ririkana no atigire ona cucu ni mukurana na miaka igana rĩa kindu na thaici no aratuthinia agitwiraga ndukareke akue utokite kumwona. Stephen baba mukuru ni arahurukire na ndokire mathiko ono cio ngi no arahurukire na ndokire mathiko. Ndaguthaitha na gitio brother yakwa Wanjohi cucu ni arathaithire muno na aranjurie na gitio o haria ungikorwo uri Wanjohi ndugetikire cucu ahuruke atakuonete. Thank you. Aya negera murio wa Wanjohi. Ndera waririe murio wa Wanjohi. Ndera waririe iyo dad umwire baba nini ni mwana waku na ndi guku ndiragwetha coka mucii wiyumirie ro uguo. Stephen Wanjohi ni Francis Migwe ndienda coke na mucii kana maundu maingi ndenda twaranirie. Ndera mwire ni mwendete na nduri na uru muthenya ngaria mwanake uyu ndukamake. It's okay. Yomiririe. It's okay.
ndenda tu muthaithia umwe oke tu mucii Stephen Wanjohi nĩwe baba witũ nĩ nimĩiguĩte haha gwa Kameme nĩ ndurĩte na thĩna ngoro-inĩ kuma rĩrĩa wandĩkire ndienda ũcoke na mũciĩ ndirĩ na ũndũ nawe mũra maitũ nĩ arakũria wa George na sister yakwa ndĩrakũhoya tu ũcoke na mũciĩ ndina maũndũ maingĩ no tũnjigĩre ndienda ũcoke na mũciĩ tu ndina maũndũ ndienda kũhingia no ũtahete baba. What? Okay. Pole. Alright. Wajira he maundu makuhete. He maundu wajira oiga makuhete. Nĩ marĩkũ macio? Tohoro wa kĩbandĩ ndoire na mami na nyendaga gĩcoka njĩtane na baba. Nĩ maũndũ mangĩ maigana ũna? Wĩna mĩaka igana? Ndĩna 22 thiĩte 23. Ũgĩtwo Wanjohi wĩyumĩrie coka na mũciĩ kũrĩa wathire na okorwo nĩ kũhikania wahikanie coka na gũkũ. Alright. Ira Wanjohi. Ithuĩ nĩ twanjia wĩra na gũtirĩ ona nduru tũkũrĩhia tũrutaga wĩra tũhũ gũtirĩ kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtio nĩ mũndũ. Sawa sawa? Asante sana. Mwanake wa Wanjohi. Wĩyumĩrie oro ũguo na ngwenda kĩndũ ingĩenda wĩke rĩ ũrũgame ta mũndũrũme na ndũkanyue indo iria inyuagwo nĩ anake tondũ rĩu wanyua rĩu rĩtwa rĩa baba wanyu nĩ rĩora. Nĩ tiguo wĩyũmĩrĩrie ũrũgamĩrĩre mũciĩ wanyu we nĩwe mũkũrũ ũrũgamĩrĩre mũciĩ wanyu ta kahĩĩ gakũrũ nĩguo na rĩrĩa baba wanyu agũka rĩ arore one biũ nĩ aciarĩte njamba githĩ tiguo. Alright ndĩrenda mume tondũ ndona mathaa maitũ mathiĩte mũno. In fact twĩna ndagĩka less than 25 koguo no nyende mũirĩtu ũcio mũkũrinũ arehwo mũirĩtu ũcio Iyo nĩ ya tata wa Nyambura. Mũirĩtu nĩwe ndendaga twĩke atĩ athome nĩ Teaching. athiĩ college ya Bica. Nĩ twekĩrire. Bica nĩ ngwende harũrũke angĩkorwo Bica ĩyo nĩ mũramĩona ya Wanjohi harĩa TV nĩ ndende harũrũke oro rĩu nĩguo tũmenye nĩ atĩa no ngarĩ rĩu nyumĩra na ũnjũkĩre na mũkũrinũ ũcio. Alright. We uguo nĩguo gũgĩikaire nyambe ngũririkanie gũkũ nĩ kwa Njanjo. Just imagine cũcũ wa mĩaka 130 na no etereire mũriũ niĩ no nyende acoke kanda ĩyo ĩcoke na ndĩkegĩe na wasiwasi. Alright, in the meantime nyambe ngũririkanie ũrĩa ũgwĩka ndĩrenda ũhũre star 466 hash cagũra box ĩmwe yaku wacagũra box ĩmwe na ĩna indo ciaku ikare wĩ mũndũ mbia star 466 hash star 466 hash ũkorwo wĩ mũndũ ũrona ing'otore. Mũndũ ũgwĩtwo Jennifer Wakonyo, congratulations Jennifer Wakonyo ena mbia ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri magana merĩ ma 50. Mũndũ ũgwĩtwo Ruth Thogori onawe congratulations onawe na ciringi ciaku ngiri igana rĩa 49 congratulations. Ena mũndũ ũretwo Brian Moikia congratulations wĩna ciringi ciaku ngiri 74 congratulations. Ũrĩa mareka no kũhũra star 466 hash star 466 hash maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. Alright, thank you. Na rĩu ngwĩrerwo maitũ wa bũrũri ũgwĩtwo Mama Ngina rĩu ndegũkĩrĩte ihinda rĩu twakwendithĩria birthday 91 years nĩguo njĩrie Stacy 91 years Ngai akũiga mĩaka mĩingĩ na akũiga wĩna hinya. Ndũmĩrĩri yaku nĩ ndamenyitire kuma kwĩna Ngai ngeithi ciaku nĩ ndacinyitire kuma kwĩna Ngai na nĩ tũgũka gũgũcerera. Happy birthday
Mama Taifa, and God bless you so much. Yes. Tuthiĩte oro wega na rĩo othe mena birthday. Happy birthday. Asante sana. Rĩu njetereire andũ aya angĩ magĩũke. Niĩ ndirĩ na ũru guoko no kũrathiĩ na mbere na kũhona. Nĩ mwenda thiĩ ngakũrutania. Mũndũ ũranjũragia nĩkĩ ti plaster. Guoko kũngiunĩka mũno gũtiĩkĩragwo plaster, gwĩkĩragwo cuma. Ũgathĩnjwo ũgekĩrwo cuma. Ũgacoka gũkohwo hanini na bandage. Na rĩu kũrathiĩ gũkĩagagĩra. No tũrutani hanini ndĩrahota gũkuoya ũguo. Hanini. Next week ngoka ngĩandĩkaga. Next week ngoka ngĩandĩkaga. Rĩu ikara gũcurĩtio hau ũguo. Na no kũroka wega na life must go on. Mũndũ oigire cause another day life goes on cause every day another baby is born. Nĩ mũndũ ũrageria gũkũhingahingũra hau nĩ nũngari. All right, ndengera mũkũrinũ aingĩre na ihenya. Eko kahinda kĩingĩre na mathaa nĩ moru mũno. Kairĩtu ũrathiĩ kahora atĩa tũikare hau wĩ mwega? Ũhoro waku ũgĩgĩthoma na ũgĩtĩkĩra ũgĩthoma. Rĩu rĩ tũkĩmũrehe gũkũ kwa njanjo twamũrehete nĩkĩ? Tuokĩte gwetha sister itũ ũrĩa mũkũrũ. Gwacokire ũgĩthiĩ atĩa? Nĩ twamuonire. Na tũgĩũka nginya kũrĩa kwanyu. Na tũkĩnyitana nake. Na ũkiuga nĩ ũkwenda gũthoma. Na rĩu rĩ njanjo nĩ yagũthomithirie kana ndĩagũthomithirie? Niĩ ngĩcokia ngatho tondũ nĩ yathomithirie. Nĩ mathomithirie. Horera. Nĩ mathomithirie. Nĩ ndaikarĩte mũciĩ ihinda inene na nĩ magũthomithirie andũ a njanjo. Njanjo fraternity na kameme yothe. Koguo twamona tũrĩmera atĩ andũ a njanjo rĩu kĩrĩ amemerekia njanjo na arĩa marũgamagĩrĩra njanjo tũrĩmera atĩ mũrĩmera Jehova Ngai ũrĩa ũrathimanaga marathime na meke wega. Amen. Ithuĩ no ngai tũtigathĩna rĩu rĩ ũnjĩraga wendaga gwĩka atĩa rĩu? Na nĩkĩ ũtanoha kĩremba kĩa white ũmũthĩ? Okay. Nĩ ngũrĩtio kĩũria kĩu no ngoretwo ngĩiguithĩka gũikara ndĩna gĩkĩ mũtwe kũringana na ũrĩa. Haya nĩ sawa. Rĩu ndĩrenda twĩke ũguo mwĩrĩtu we wendaga gũthoma warimũ? Ndĩrendaga gwĩka warimũ na nĩ ngoretwo ngĩikĩihoya ona thĩinĩ wa institutions ta rĩu nĩ thiĩte Murang'a Teachers College tondũ ndĩrendaga gwĩka diploma ya warimũ. Na in the process nginya revise ngoretwo ngĩreherwo ICT ya level 6 ya diploma no igũrũ nĩ rĩranjĩra thiĩ na mbere na ikinya rĩu. No rikiki. Aya. Rĩu rĩ na njĩra nguhĩ mwĩrĩtu arenda gũthoma na nĩ mũkũririkana eyũmĩrĩirie na andũ mecirie gũthoma nĩ arĩkia. Wanyitire grade ĩrĩkũ? Ndanyitire C plain. A day school na kũringana na situation ĩrĩa magĩikaraga. Na tũkire kwanyu tũkĩmũgũrĩra indo cia nyũmba na tũgĩka maũndũ maigana ũna. Ngai amũrathime. Nĩ ogeretie. Niĩ no njende kũikia ihoya he mũndũ ũngĩenda gũthomithia mũirĩtu ũyũ warimũ. Aya no in the meantime no nyende wanjĩra rĩu wenda gwĩka kĩ? Ngoretwo ngĩrici marũa ma ICT nginya ndarevise ĩgoko ICT. Warevise kĩ? Ndarevise ũrĩa mũndũ athiaga gwa KUCCPS ugakorwo wa place ugathiĩ ũkarevise nĩgetha ũcenjerio. Rĩu mau tũtiũĩ na no ngari tuge nĩ ũrarevise reke tũheane namba kĩrĩa gĩgũikio tũrore kana nĩ ũkwambĩrĩria. Ũrendwo mbia cigana cia kwanjia? Okay, ndiũĩ no ndarora ndaheo marũa ndĩronire harĩ mwaka maretia 67,000. All right, no nyende we woe namba ĩno 011 34 96 430 011 349 6430. Ndĩrenda woe namba ĩno
Mwiritu ni ukuririkana tumuthomithĩtie nginya ũguo rĩkirie form 4 athie ro ũguo 011 349 6430 oya namba ĩno 011 349 6430 011 34 kana 011 349 6430 011 349 6430 ikira kindu mwiritu ambiririe guthoma no twambiririe ro riu 011 34 96 430 011 349 6430 no nyende wikire kiria ugwikira handu hau turore kana no ambiririe mwaka no nda guthoma ronire thukuruku Technical Vocational College. Roiro ne danyita ila tugwika no ngariri uyu tukwambiriria ro riu na Saturday akaroka tondu ndirona tuthi ithenya riu ringi ni ngwenda riu wekiria ukuona wikire hau no muthenya wa Saturday ni ndagutuma harambe ya mwiritu uyu riu wega tugakorwo na tukamiambiriria ro tene tukorwo agikira tugikira bia haha mwiritu athome 011 349 6430 all right no ngari nyumira na Muone amakire. Muone amakire. Orithie ku. Oh. Kondo gutoekaine. Riu. Koguo ni arageririe muno in that situation. Amaturete down. Na riu ngwendaga yanko ndari nayo mwiritu uria. Aya tukire thina ndenda ume noyo riu undehere riri. Ndrenda undehere mundu ugwitwo. Pabia na ndenda undehere mwiritu. Kana ndehera mzai. No gutweke ati. All right, thank you. Ndagake ni mutumia uyu tondu ndagake rume akedi mene ndiraigua mwire wega Guy. Hello. We mwega Aunty Sarah. Ute mwega. Uhoro waku. Kwega fiu. Uyu ni maniari urakuhurira. Hello. Uyu ni maniari urakuhurira. Kuma kwa Jajo. Riu tuma na kairitu getagwo Nyambura ni ukoi. Nyambura. Nyambura. Ka your sister. Kairitu geto mahatha. Oh, ndikoi. Riu ri. Kairitu gaka ri. Wega ukite karetha mami wao original. Riu na kanjira he report ungikorwo ui. Riu we ugateithia atia? Uhoro wako na mami wao. Riu niona na njuria. Na riu uhoro uria wiho ni atiriri. Mami wao ni okire kuma gicagi na akĩnjĩra ndĩmũtware Kenyatta he mũtumia marathi gũcamania. Na niĩ ngĩmũtwara. Na rĩu magĩikara nĩ maikaigarie na ndagĩka ya mũico akiuma na mwana. Rĩu hau ndirĩ ndamenya ũrĩa hathire. Koguo riu no riu ri we nĩũĩ mũtumia ũrĩa wamũneire mwana? Ndimũĩ no nĩ ndamuonire. Na riu njũrie kĩũria rĩ tondũ kũratuĩka mũirĩtu mũtumia mwene kana gagũciara arĩ maidi. Atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa wamũneire rĩ. Ndiũĩ kana nĩwe warĩ nyina wa mũirĩtu kana nĩwe hihi ũguo kwĩragwo atĩ arĩ maidi. No nĩ njũĩ mũtumia ũrĩa wamũneire mũtumia nyina wa mwana ndiamuonire no yeye mũtumia mwene nĩ ndamuonire. Thutha ũyũ rĩ thutha wa mwana gũkũra he ũndũ ũngĩ ũĩ? Thutha wa mwana? Thutha wa Nyambura gũkũra rĩ he ũndũ ũngĩ ũĩ? Ũhoro ũkoniĩ nyina wa Nyambura. Ũrĩa wa muoyire.
Asa. Ne undu ringi wanaigua horo wigi nyina wa Nyambura. Ndire ndaigua kuma muthenya ucio amuneire mwana ndire ndaigua undu ungi. Muthuri waku he undu ungi he undu oi. Riu hau ndiwe. Na ndigwiciria tondu ona nie mwene ri. Ngitwara mutumia ucio ni sister yake ri. Wira wa ma ona we ari wira. Koguo we nduri sister ya mutumia uyu. Nie ni wa sister ni wa brother yake. No witikire ugoka Kameme. Ye. Utherio ro hau tu. Oguo roiga. Ni aurone muno horo ucio ri ndiraria ri. Ucio niguo wira uria ndinaguo. All right. Thank you. Orero oguo nigukuhurira. Ni sawa. Mutheku. Ngene nyumite hanini ndiye ka akiria muci. Okay. Aya. Ndamuhurira ne mutumia muhoreri muno ndai na maundu maiki no ri igua. Okay. Aya. Muriega. Horo wanyu. Ne mwega biyo. Na riu ri. Kayugi ukire. Ni. Gwitagwo David Muturi. Uyu no mwe nake. Uyu ni muiritu wakwa. We mwega kairitu ka Muturi. Haya, uyu nake mwe nake no. Uyu ni my sister-in-law. Your sister-in-law, meaning? Mtumia wa brother yake. Mtumia wa brother yako. Mtumia wa brother yako. Mtumia waku eko. Yes. Ucio eko nene. US. Ngire ugaka ni kairitu ka mutumia ucio weko wa US. Rimwe ni goka na gathie kana gaka ni loko. Ni okana gathie. Gaka. Ko ni kairitu kaingira ga ndege. All right. Gitowero. Ko wikaraga ku. All right. Tamwaliria nini? Ni githe ndoragia ikoyo. Ohoro waku? No, ninajua Swahili. Ngai. Lakini nakusikia. Netwathira. Ndege ko no iguaga. Yeah. We mwega. Yeah. Ndeta ucokie we mwega. Ndi mwega. Ohoro waku? Gutiri na uru. Wetagwo Jerry. Jerry wao. Wa Muturi. Wa Muturi. Muturia. Haha. Ndakiona ni we kwaria gikuyu. Ndete mu. Riu ndiake ndo geithie mamu wanyu na githungu wa mbere uthukia andu mitwe guku. Ta geithia mamu wanyu na githungu wherever she is. Oh, hi mom. I love you. Hope you're having a good day. Just tell her that, tell her that you're in Kameme. I'm on Kameme FM. And you're with Manyare. I'm in Kenya. I'm on Kameme FM. You're with who? With Manyare. Good girl. Now your dad told you to come here, to bring him here. Yeah. Why? Just to support him on his search. He's searching for who? His daughter. His Dora. Dora. All right. And are you excited about it? I'm very excited. You're very excited about it. I'm very excited for him. And you're looking forward to meeting your step-sister. Sister and half, yeah. Oh, yeah. Half sister, yes. Oh, yes. Yeah. Have you told your mom about this? No, I haven't told my mom. Does your mama know about this? I think so, yeah. All right. All right. Your firstborn, his firstborn or what? Well, no, I'm not. Because of this girl, she's the firstborn. No, but now yes. on your mom's side, you're the firstborn. And you love your dad. All right. I can tell. You don't know your dad on that. Ate kairetu gaka getagwo Masejeri. Na no wenda kumuona muno. Na ndaigua ginya support ginya kairetu gaka ginya kuria. Family othe. Wewe muthuri chonjo we. Wewe chonjo. Dia thuri ingine kagogu. Na riu wanjirio no ngekora kena tu maundu haha na haria no muteithani. Yes. Era umwite Masejeri. Mwende guku na ndirenda. Okay. Masejeri ndi guku gwa Kameme na niwe ndiretha na ciaritwo ni ingienda tuonane. Mamu wanyu etagwo Rahabu Nyambura na kurigana uria njui guka wao etagwo Mwai. Thank you. Riu ndirenda riu mume riu ni ikereka ria keri ni guka twaririe na hau uguo. Okay. All right. Thank you. Your name is
Jerry. Jerry. And you're waiting for another Jerry. All right. Thank you. How old are you, Jerry? I'm 29. 29. All right. So you're in which career? Huh? You are in which career? Logistics. Logistics. My goodness. What does it entail to be a logistic person? Warehousing, account management. Toalira. I salute you. Are you married? Yes, I'm married. All right. Gitoyo has no chance. Ni oleru. All right. Gitoyo kwa da atomo to mena ko le no le kwa kirema. No kali gi ujigire aya ucoke ru mukange na ihenya. All right. Ushita go muthuri ogwetwa. Ateta mwire ta go. Muthuri ta go. Ndogeririkana. No kete gwitha tumetaitha wa Njeri. No kete gwitha Njeri athire kundu tutakumenya ni atia na Ngai akirathima muthuri ucio. Muthuri ucio ari o mundu wa kwara ruana goko ugo na ikuru. No gutha ici no akigwa mwiritu araria githungu. The English of the nose. The English Dora ti dota. Oh, gisema hapa dota ni do. Doro, oh my goodness. Anywho, leo tunafurahia kuwa wa Kenya. Na nitoe Gikuyu. Riu nake tungimwira ari Gikuyu. Gutomwira atiriri. Giti ndutikumutugutithia tondu na nyamuti tutugutithagia. Ndangihota kuo. She cannot. No arire rurimi rwake muno. So I am a proud Kenyan and a mountaineer. All right, tugetereire aya magiuke. But in the meantime, we fagaga na ihenya. Uhore star 466 hash. Then choose one box. Washakura box imone na ido shiaku. All right. Murugwetwa Faris Mwaniki wena shiriki shiaku giri ginege shiriki giri magana meri ma 67. Oh, congratulations. Na modu ogwetwa Nefatiti wa Goi nake ena shiriki giri magana meri ma 89. Reu netwetegetia shiriki giri magana matatu ma 50 na igishi yo gatagati. Tera hore star 466 hash. All right. Reu na original dera hore star 466 hash. Na netuma na namba area ogekira mwiritu ucio ari wa ni wa janjo kari ha kanini. No ni ari mukuru gukira kirathi kiria acokaga na angitikira guthoma na no ate iguru ria kerero igarenda guthoma ki ICT ni njui no gathome na 011 349 6430 0711 no 011 349 6430 wikire kiria ogwikira hau reu na Ngai akurathime Njeri taikara hau na ihenya oyo no mwena ake Njeri mokire nao sister yakwa o ni sister yako sister ya Njeri ni oyo aya reu no ngari gwenda wiki ogwo manengera microphone andu acio angi thio mandehere moke haha ni undu wa githa uria gikaire ni kioru manengera microphone ni megwibanga aya acio angi mandehere Njeri we mwega ni kwega uhoro waku kwega fi mamu anyuta gwata Rahaf Nyambura gukanyu uketagwo Mwai Josephat Mwai riu nako gaka ni kanini kana mukuru gukira niko kanini uhoro waku wetagwo u Cecilia Wagesi no garire kuru Cecilia Wagesi ni ndoke mai getete riu tamu anyu yako ena gukuja Jaku ndamutikira kana ga ni mugukete nake no ndarenda guka it's okay don't worry mamu anyu naikire ni ahikire na no ari okay hiko-ine riu ri ni uri weru ati ni wari ni baba anyu ungi yes or no ni ndijiritwo no wanero ni mamu anyu mami ni ananjira riu ku mwahikire mwathire nginya nake kana wewe watigirwo kwa cucu wanyu aca mami ndandigire twathire ithuothe na kwa muthuri acokire akiongerera twana tũigana ni tutandatu na mwichonjo biũ na ni muthomithirio haria ahotire nake mutindika ni muikarite na itio biũ riu ungicoka umenya baba wanyu kungithia atia ungi no mahegete weri biũ tondu uguo niguo gwagithire niguo all right
Ndio cia kone maikare haria niguo tukorwo tukiaririria maundu maigana ona in full house oyo no hari kuria hikite okay sawa sawa kuringana na ndona studio ito igira alright now Kenya betikare irugamaga muthikiriria na mwiroreri wa tabarira ya Njanjo ni kurikia turarikia ngwenda wambia uri murioro wambia menyora gucoka guthie na whether that will star 466 now besha ci kure when we ukumenya ni besha iri ku uguthie nacio right now nera muthuri okay era leu que turugame mumuthu era racio marugame aya ndenda uyu acoke kando aya riu ri ndatuikia ũguo ĩ nĩ ũgũthiĩ na kairĩtu gaka gacoke nao rĩu rĩra atĩrĩrĩ mũthuri wanjĩrire nĩ wethaga kairĩtu waciarĩte na mũtumia wĩtagwo atĩa Rahabu Nyambura na rĩu thĩinĩ wa irĩtu ĩrĩa ndakũrehera rĩ ũrona tarĩ ũrĩkũ no ngai ũyũ ũcio nĩwe wacagũra we ũrona tarĩ airĩtu akothe nĩ akuhĩ koguo no akorirwo arĩ ũyũ tondũ ndĩna airĩtu angĩ na othe nĩ akuhĩ no mũkuhĩ gwaku nĩwe ũtakĩrĩ mũkuhĩ you are tall man cũcũ wao arĩ mũkuhĩ alright ndĩrenda kũrĩkia ũhoro ũyũ na ũracoka rĩ na kũrĩa ũmũthĩ ũracoka ũmũthĩ thaa cigana thaa ithano cia ũtukũ so you still have time yes kairĩtu gaku getagwo atĩa Mercy Njeri haya ndenda nũngariwa microphone tondũ ndikwenda ĩke atĩ ndenda rĩu rĩ wetane Mercy Njeri ũrĩa ũgwĩtĩka nĩwe waku Mercy Njeri yo okay ucio nĩwe mwarĩguo Njeri the short Njeri that is your sister she looks like him all right rĩu ndũkwĩhangi mũirĩtu awa yeah wetagwo Mercy Njeri wao Njeri wa Nyambura etagwo atĩa marĩtwa macio mangĩ Nyambura Mũturia nĩguo kĩbandĩ gĩake kiugĩte okay thank you then no tũkĩhũre rũhi all right this is awesome rĩu kairĩtu gaku agio sister Njeri wa kũrĩa nĩ kĩnangobu kana nĩ Nyahururu kũrĩa kĩharũrũka-inĩ Njeri wa Nyahururu rĩu ndenda kairĩtu kau getagwo Njeri tawe rĩu ndakoria kanjĩra gatiko gakũrũ kwa mũthuri ũyũ tondũ nĩ harĩ mũirĩtu ũngĩ kana karetĩkĩra ko tiko gakũrũ rĩu rĩ karagia gĩthũngũ kĩa the English of the North I want you to welcome just get the microphone and welcome her Njeri small Njeri allow me to call you like that can you welcome her home yes he's been looking for you for so long he's told us that finding you is one of his life's greatest goals and to be able to finally find you just makes us so happy. Welcome to the family. I mean, you've always been in the family. We've known about you, so it's happy to finally meet you. You have so many other siblings that are excited to see you, and he's so happy. They're watching from online. Yes. Njeri na njira nguhe gĩthũngũ gĩtũ nĩ kĩrĩa kĩa maniũrũ Ngai mwega nĩ he kĩndũ wanyita tatwari ũhoro nĩ kĩndũ wanyita ndaigua ndagutagutĩrio yani auga atĩrĩrĩ nĩ kuma tene nĩ moĩ wĩ kuo na nĩ tũgwethaga na koguo ũmenye wĩ mũciĩ na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro waku na gũkĩrĩ na ciana ingĩ nyingĩ na rĩu we nĩwe mũkũrũ rĩu Njeri ũyũ nĩwe baba wanyu na nĩ aikaraga US na nĩ aracoka thaa ithano cia ũtukũ
na nikio turaigire maundu mothe mambe maikare kando twambe turikie wira waku muthuri nikio thank you so much nikio turaigire jaji arutagira andu othe wira riu muire tu waku githe ndwakimwona yes ndakwirire tutire ona andu turihagia na nijue ni ungirarutire wira muritu muno na ringi wage ukamwona yes this is it. Thank you so much. You're welcome. Anyway, ndambiririe kwirorera Kameme tene muno. I like the way you guys work and what you do. You do a great job. Kinya githogo ni toko mabaru. Now, na ni urahariria ginya mutumia nyina wa Njeri. Yes. Gutiri mutu to. Yes. Ni wega umwire uno. Uyu ri. No mamu wanyu. Ni mutumia wa brother yakora mukuru. Na niwe uikaraga guku na ria tukite gwake tuikaraga gwake koguo ni mamu wanyu riu muthe Njeri Raji akuwe kana kanini muthe Njeri Raji murarianira na baba wanyu na sister yaku ni maraigwa haya nona kaire tukauke hau thutha kuga ni gaku no gaku to ni sister ya Njeri ona go okay wewe witagwa atia Cecilia Wangeci okay nitukiaria makeria all right thank you ni twarikia tabarira ya jaji uyu nake ri ni kuria Njeri ahikite ni mimi wao sister Njeri ni muhiku Njeri wina ciana cigana ithatu hiena wama riu no ame auga ndeguka wa andu angi anana riu ni makinya igana 11 yes all right deda mume othie sherehe mothe ni jaji ra ni ngwenda kuga atiriri thengiu kwi Ngai tondu ndona baba itu ona muoyo na undu ucio ngiri tondu ni ngiri baba uria underete ri ngumwira ni thengiu muno ni kundera na ndimwendete muno na ngutura ndimuhete gitio ta baba itu koguo ndakoneta hari undu gucenjia thank you okay na ni njuge atiriri tutire no ndu ono mwe turacenjia undu uria tureka ni riri ni andu kuonana na mamenyane na tutire ono ndu ono mwe tukwenda gucenjia ono mwe ni andu maikare o uguo maraikarite mendaine na mamenyanite na ucio niguo ndu uria wi ona mayukitio horo uyu yes thank you ndagika citu ni ciathira tugikenete riu ndena tuthie na hau tugabangira iji turaya raji turi othe ndauma guku Nyali ndathire riri Ndenderu Tabernacle Church ya ordination ya Pastor Grace ni tukuhurwo andu aria othe twari nao ri mugaithike andu andu a Tabernacle Ndenderu thank you